Orenge bunge ya bũrũri nĩyonanĩtie kwaga tha na mũrigo ũrĩa ũkũgwĩra Wanjikũ harĩ kũrũgamĩrĩra maũndũ matiganĩte marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa watho ũrĩa ũrendekithio kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya ũtungata wa bunge PSC na ũrĩa warĩrĩirio kwa rita rĩa kerĩ cikaro-inĩ icio, ambunge magĩkinyĩrĩria atĩ magũthiĩ na mbere na gũtetera ihoto ciao na atĩ nĩnginyagia mangĩhetũkia watho ũcio. When PSCs are appointed, that very evening they get a letter entitling them to a mortgage, to a car grant. Are we lesser state officers? Gone are the days we have been called impics, we have been called idiots. Nothing changes with us standing firm for our rights. Mamwe marĩa mambũrũrĩte ũrugarĩ watho-inĩ ũcio nĩ ambunge kuuga atĩ marenda kamĩtĩ ya SRC ĩtige kũramata mĩcara yao na wĩigĩrĩrĩki ũcio woyo nĩ PSC. Watho ũyũ ningĩ nĩwendekithĩtie atĩ ambunge maheo nyũmba cia tũhũ na ningĩ maheo ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra nginyagia andũ a nyũmba ciao. Mendekithia maya makĩnyitwo mbaru nĩ ambunge. We are proposing in this bill that the Parliamentary Service Commission does the appraisal of members of Parliament, the job description. We have no apologies to make. If you have an apologies to make, you have no business of being in this house. Mũmbunge wa Funyula Wilberforce Jambo augĩte atĩ ambunge nĩmakoretwo mahinyĩrĩirio na njĩra nene ũkĩringithania na aruti wĩra angĩ a muingi, na ningĩ akauga atĩ mĩcara yao nĩ mĩnini na gũkĩrĩ ũguo akauga atĩ ambunge nĩnginyagia mangĩrũmbũiya mabataro mao. Ona gũtuĩka mũmbunge wa Eldas Aden Keinan nĩateteire watho ũcio akiuga ndũrahutania na mĩcara ya ambunge. We have 416 members of parliament. True or false? They must all get equal share of the budget. Na kuona President Uhuru Kenyatta akoretwo agĩthingata bunge gũteanĩria mendekithia ma kũrũmbũiya mabataro mao, bunge mathiĩte na mbere na kwĩhanda na kũng'ethera president. Lakini sasa jameni, mwananchi ni maskini, hana hata ya kukula, lakini akifungua gazeti anaona wajumbe wamejipatia pesa. I want to remind him, don't believe in what the media reports. Wait for the bill so that you appreciate what members of parliament are going to pass, Mr. Speaker. Rĩendekithia rĩu nĩrĩhetũkirio ithoma rĩa kerĩ rĩgĩeterera kũhetũkio na njĩra ya kura. Ndariri ciothe ikĩonania atĩ ambunge nĩmeharĩirie kũhetũkia, kuuga atĩ muingi naguo wĩharĩirie kũrika mĩhuko na kũrũgamĩrĩra ngarama ya mendekithia macio. Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.